Asante. Haya, rudisha eno gwiciria. Mutharabu kwenda wikare ha Mr. Degwa tondu gwiciria ra inino noyo ndugwika muno uria kana ugwikara mwena uria na nehe guyuka wega ona mbica wikare mwena ucio nigetha hathie wega. Thank you. Na turugamite ro uguo mutumia ucio wina mbica wa kwaya turugamite ro uguo noyo guka haha nigetha acokerie Ngai ngatho ni undu witu guturehe na gutukinyia uguo tuikara turugamite ro uguo ukamaitu nigetha ucokerie Ngai ngatho ni undu wa uguo turehe na atukinyia nigetha tuhote kwambiriria igongona ritu ria muthenya wa umuthi. Karibu sana. Naretwa ria ithe na ria mwana na ria mwamuthani ni gutuike guo ni gugutia Ngai wakwa ni gukwenda na ngoro yakwa yothe ni gukugatha ni undu ni wanyumbire na undaritie utuku uyu ni gugutegera ikiro cia umuthi otithia ciagire ciothe ta uria wendaga na irogukumia uthengerie wihia na mauru mothe wega waku urotura hingo ciothe nanie na andu akwa ende othe ni gutuike guo baba witu uri iguru itware akurero iguo ona na waku uroka uria ukwendwo rekwo guku thi ta uria wikagwo ku iguru utuhe umuthi irio citu cia gutuigana na utuohere mawihia maitu ta uria ithuĩ tuhagira aria matwihitie ndugatutware mahitithio-ini no utuhonokie ũru-ini ni gutuike guo ni gukugeithia Maria uyure ni wega mwathani ari nawe we uri murathime kuri aka othe ona Yesu mwana wa nda yaku ni murathime Maria mutheru nyina wa Ngai utuhoere ithuĩ ehia riu na ihinda ria gukua gwitu ni gutuike guo ni twagucokeria ngatho Ngai mwene hinya wothe ni gukorwo utuku uria tukwirigitwo wa nduma mwathani ni urokire guturingaringa na riu ihinda-ini riri mwathani ni utugomanetie thiini wa giikaro giki Ngai twagucokeria ngatho mwathani ni undu ni turakuritie kiambiriria kiega kia muthenya wa umuthi gia kugira maitu witu na twacoka auna aria meguthiite mwathani macoka na thayo waku twagwitia thayo utuharurukirie muoyo waku mutheru na niguo maundu maria mothe megwikika thiini wa giikaro giki andu othe makorwo na thayo waku twahoya guo tukiugaga mwathani utuigue na ritwa ria ithe na ria mwana na ria muoyo mutheru. Thank you. Mwathani akurathime ni undu wa gutuhoera wega etha handu wikarire giti ndagika imwe
nigetha nyambe gwetere muthuri ugwitwo Mr. Ndegwa. Mr. Ndegwa ni chairman ukoretwo guku, ndio marakoretwo magibanga maundu maya guku mucii, ni matuteithĩtie muno na ni matunyitĩrĩire na makanyitĩrĩra family. Na ũrĩngĩ Mr. Ndegwa ngwĩre family nĩ kenetio nĩwe tondũ ndũmatwarithĩtie ũru, maroiga nĩ manyitĩte wega, na ũndũ ũcio no wa gwĩkĩrĩrwo mũno. Rekei twambe tũhũrĩre Mr. Ndegwa rũhĩ rwega tafadhali. Gũkũ nĩ ũgũtũmĩra moko maku harĩa megũbatarania, magũrũ maku harĩa megũbatarania, ona maitho maku harĩa megũbatarania. Na ũguo nĩguo cama wa igongona, na ũguo nĩguo ũgima wa igongona. Ndĩraiga rekei tũhũrĩre Mr. Ndegwa rũhĩ rwega. Asanti. Ona no ũkahũrĩrwo ihinda rĩaku rĩakinya. Gũthiaga kwaria wega wa mũthuri ũyũ, tondũ mũthuri ũyũ akoretwo gũkũ hĩndĩ ciothe. Mũthuri ũyũ mĩcemanio yothe ĩracemanagio gũkũ kuma hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wahanĩkire, akoretwo gũkũ agĩbanga maũndũ wega, na nĩ tũramenyithagio ũrĩa areka gũkũ twĩ kũrĩa Nairobi. Nĩ mũthuri wĩhoketwo mũno nĩ family, tondũ no ũmwe wao, na nĩ mũthuri family ĩrahe gĩtĩo kĩnene mũno. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, ona okorwo nĩ ngwĩta mũndũ ũngĩ kana nĩ egũtwĩtĩra mũndũ ũngĩ ũgũtũnyita ũgeni officially, we no nyende atũnyite ũgeni, akĩnyitaga nginya komiti ya Nairobi ũgeni, akĩnyitaga andũ othe ũgeni, acoke arĩtwĩtĩra mũndũ ũngĩ wa family o we mwene ũrĩa ũgũtũnyita rĩu ũgeni officially. Na githĩ ti wega ũguo ciana cia Ngai? Mũhũrĩre irohĩ rwega o rĩngĩ agĩũka haha ũguo nĩgetha eke ũguo. No wamba gũtũnyita ũgeni ũkwamba kũnjokeria, sawa? Asante sana mratibu mwenza, nĩ ũndũ wa appreciate ũrĩa tũkoretwo tũgĩteithania na inyuĩ na gwĩka o ũrĩa nderwo. Ndĩrenda kũmũnyita inyuothe ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, arĩa tũkoretwo tũkĩnyitanĩra kuma Nairobi gũkũ mũciĩ, tũtigwĩta gĩcagi twendaga gwĩta mũciĩ gĩgasound a bit polite. Nĩ wĩra mũnene mũrutĩte andũ a gũkũ na andũ a Nairobi na arata othe nĩguo kuona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wakinyanĩra. Rĩtwa ndoguo mũkwĩrĩtwo nĩ Mr. Ndegwa, nĩguo mwanjĩtaga rĩrĩa ndameraga marore haha look here, no kũu nĩ ndagĩtigire rĩu ũcio gĩkĩrwo no kinya wakinya mĩaka ĩrĩa yagĩrĩire. No tugaga to retire is not to expire. Na mĩaka 10 gũkũ rĩu gĩcagi. Mũigue mũiganĩire mũno makĩria. Ona nĩ ndĩraga ciugo njiganu cia kũmũcokeria ngatho inyuothe, ona inyuothe mũhotire gũkũ ũmũthĩ. Kaingĩ nĩ gũkinyaga mũndũ wa gũcokia ngatho akoiga nĩ ndĩramũcokeria ngatho nĩ gũte mathaa manyu. That is very wrong. Ti mathaa mũndũ akoragwo atete acokegerio ngatho, nĩ kwĩrutĩra, tondũ gũkũ nĩ kwĩrutĩra, ti mathaa tũtete, nĩ kwĩrutĩra. Kwa hivyo karibuni sana inyuothe, mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Gũkũ nĩ Gĩtũi, onakorwo no tũgũkĩrwo gwĩtagwo Gĩtũi village thĩinĩ wa Gĩtũi sub location. Ũguo ũrĩa ũgũka gũtũnyita ũgeni officially, macio nĩ akũmũtarĩria. Once again, mũigue mũrĩ karibu mũno, mũigue mwĩ karibu mũno makĩria. Asanteni sana.